Gacokeria ngatho muno mwirori wa Kameme rucini ruru rio thiete na mbere na kwirorera Kameme TV muthingi wa rurire twi haha twina Zaki Ngugi twina bwana wa Njohi na twina bwana Mwathi nio turariria na rucini ruru turenda kurora bururi witu uregariura na njira iriku turenda kuingira thiini wa ndereti ya Cararuku haha twaragia maundu uria kuri Governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na ici cia cioro riu Governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni augite mugunda uria wa Ruaraka kuria uria ukoretwo wina ngucanio kwa ihinda iraya no ha muingi noguo muonjoria uria warihirwo marihi ma mugunda ucio ndagirirwo ni gukorwo akirihwo akiaria hindi ria arathiete mbere ya kamiti ya Senate igi uthurimi wa mathabu thirikari ni cia county Sonko ni arekereire nganja mamwe ma maratathi ma mugunda uyu kuria augite ati nimekwambika uthuthuria makiria niguo kumenya kana ni magungo nugari wa Kamau niwe wina ndeto yo na njira ndaya nigetha tucoke turerie these properties. Kwa ihinda ria mathaa matatu gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko ni akorirwo akihungwo mahuri ni kamiti ya bunge igi uthurimi wa mathabu ma muingi thiini wa thirikari cia kaunti akendwa ataririe ciigie mugunda uria ukoretwo na ngucanio gatagati ga thukuru igiri na muonjoria umwe uria uri mwena wa Ruaraka guku mucii wa Nairobi mugunda uyu wa eka 13.7 ukoretwo ukigucanirio ni muonjoria Francis Boro na thirikari ya kaunti no Sonko akihena Mirugamo wake. We are still doing our own internal investigations through our investigative CIDs who are there. Yes. And some of my officers who are currently serving me. I think the law is my hand are a bit the law is a bit complicated on that. Mirugamo uyu ukionekana atari mugaru no ria minister wa migunda Farida Karunei erega kuga mbere ya kamiti no kuria arugamire na Mirugamo na akiuga mugunda uyu ni wa mundu kiumbe kiuria kinene ari kiria giatumire muonjori uyu akorwo akirihwo ciringi bilioni 1.5 ni kamiti ya migunda guku bururi-ini niyo NLC ona thegi ya uma wa ati mugunda uyu ni wa muingi. Saying in 2015 kurigana na Sonko ni megukorwo makiambika uthuthuria baraginyo niguo kumurika ndeto ino ona kumenya uma wanike mamwe ma maratathi ma mugunda uyu matakinyanire. This is why I'm saying I'll not trust my own officers for reasons well known. And this matter we have subjected it to some further investigations. And the officers have already been interdicted. Uhoro wa kumakania ri mugunda uyu ukoretwo ukirihirwo marihi ma migunda ma oro mwaka kuma mwaka wa 1992 nginyagia mwaka wa 2015 mugaru na migunda wengi ya muingi. In your records, any other late that has been paid. Mufitha thirikari ya kaunti ya Nairobi kuma ruhonge rwa migunda magikora haceke makindo mataririe uri uhoro uyu ukoretwo ukihanika. Does there exist legislation within the county detailing the procedure for waiver? And if there is, then is that waiver kept as public record within the county government of Nairobi? I have not seen any such advice from valuation department advising the rest department on any change of that particular parcel or any particular in this particular case the subdivision which happened. Ihinda-ini riu ni kuma na kigagayo thutha wa Sonko gukana mamwe ma maratathi maria makinyetio mbere ya kamiti yo ta wira gukirikana maumete wabici-ini yake akiuga maratathi macio ni ma maheni kuona na matire na muhuri wa thirikari yake. Problem with all these documents which you've just given us to peruse. Yes. Were these documents admitted as evidence? Yes. Those documents were admitted as evidence. Yes. You see, the Evidence Act is very clear that all documents produced as evidence must be authenticated. Riri rikionekana tari igeria ria kuhingisha kamiti ino iri koretwo ikinyita itemi nene hari guthuthuria ngucanio ino ya mugunda uyu. We'll be ruling on it in the background of the submission also by the governor that the county government is in the process also of conducting an internal investigation of allegations and suspicions of possible manipulation of the process and records. And so we'll be making that determination.
Uthuthuria wa mugunda uyu ukoretwo gitwarithio na mbere kwa ihinda no nginyagia riu ndeto ino ndiriragia na umithio arutwo thukuru wa muthingi wa driving na wa secondary wa Ruaraka iria iri mugunda-ini uyu magikora kigeri-ini kuona matiramenya muthia wa uhoro kana nimegukorwo makihamurithio kana meguthie na mbere guikara mugunda-ini uyu. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nugari wa Kamau. Turenda kwereria horo wigie mugunda uyu wa kuria mwena wa Ruaraka tondu ni urehete thigithigi nyingi muno thiini wa bururi ona thiini wa county ino ya Nairobi ni tondu riu gutirakimenyeka atiriri mugunda uyu ni wa mundu kiumbe kana wa thirikari kwarihirwo atia mbeca ici no arihirwo ni gitumi kiriku na maundu ma githemba kiu. Kiuria haha kiria kinene muno ni atiriri gukirikiriria ri ni tukuona andu makiohwo kana gaka ningi ni karugano kange tugukorwo tugithie na mbere na gukorwo tugithiurukania uria mweshimiwa wana guku ndaragwa Jeremiah Kioni augire tutinde haha tugithiurukania ta gitaruru tuhurire thimu namba ni kibugo mugwanja inya kibugo 2125 kana 6 kana mugwanja kana kibugo mugwanja 35 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 eu Sonko araugire mugunda uyu fiu kuringana na uria maundu makihana na kuringana na documentation uria iho ati ni mugunda uyu no wa public ndogire gukorwo wi wa mundu kiumbe no wathikiririo kona atiriri hena account 24 ciakorirwo ikirihwo mbeca ici ciothe andu amaraga kunyitika na ukiruta account-ini yaku mbeca undumire account-ini yakwa ni hakoragwo na paper trail. Oh yes. Andu amararega kunyitika ndiria kwirire mundu ta ciro uria wa ngirici na I hope maraga no athikiririe ni getha akeriria andu akeri ta mbeca ta icio cina paper trail nene muno no makacioneke no approve matathi no receive ci proper trail na ici no guihana no njoke njuge ndathoma rugano ru ndrona Sonko akiuga ati mugunda ucio wari wa Kanjo na gucia mwaka wa 1982 niguo wekirwo subdivision ni mugunda wa eka 13 na niona ni ena even the clear approvals no mashiga wega muno magera gucio ni maciona no magera ciura haraka muno cia kuonania no ngacokera ati kuma 1982 mai maingĩ muno ni magereire thĩ wa ndaraca to kuma 1982 migunda mĩingĩ muno nihetwo andu either njĩra njega kana njĩra ya ungumania no public land itokoretwo igĩcio tarĩ kĩoro kĩu gũkwĩra kĩana Karioko kĩahenwo in the 90s kuona kuonania atiriri ungĩtũne maratathi ma 1982 ri he bata mũndũ arũmĩrĩre kana he maratathi mangĩ muimirite thutha ũcio na no ni mutino muno kuona ati ona kuri oguo ati thirikari ni arihire mundu 1.5 billion imwe na nuthu na ngwira mburu billion imwe ri nigetha andu itu mamenye billion imwe ni mbeca cigana ri billion imwe ungiciga vengi ri uthiage rucini ukaruta ciringi 72,000 ngiri 72 ni ukuruta miaka 40 every single day uruta ciringi ngiri 72 yo ne ogutara billion imwe na nduguko utarite vaita iri gukorwo igithondeka tondu mbeca itigathira ni ndu vaita iri gukorwo igithondeka urihite mundu 1.5 billion ni uramuhe kindu ciringi 100,000 o muthenya miaka 40 na ndaratara miaka 40 ndu wa age yaku ni githoko wakinya miaka iri agwiraga ya 70s ukorwo ahu weka ati koguo urariha mundu na ruo rwako ni ruru ukimenyaga to no mwaka nigetha uriheri no mwaka o value land iyo kuno mwaka uthie uchere urariha mundu ukimenyaga hena cukuru igire cia thirikari cukuru cigana igire cia thirikari which means value ane agioriria atiriri how comes mugunda uyu wa Afrisan ri wina cukuru cia thirikari utarihite wambe sort out issue yake no ngagi gukorirwo Swazuri na andu akeri na itumumu na tutire twamenya handu haha Sonko riu arauga atiriri ati county government ndiamenyire kana hindi yo yari county commission ndiamenyire uria mugunda ucio waumire gwe thirikari kana ugituika acquired ni Ministry of Education.
mburu ĩyo nĩ thinema ĩrĩa ndĩrangĩraga Afro cinema ĩyo nĩ Afro cinema tũrerorera na wega nĩ atĩrĩrĩ rĩu ona hatirĩ bata wa gũthiĩ kuona thinema ati kũrĩha mbeca gũthiĩ kwĩrorera thinema tuonage news rĩu no news rĩu tũreroragĩra andũ nĩ ũndũ wa magegania mũno ũkorora atĩrĩrĩ mũgũnda ũrĩ o hau gũtirĩ mũndũ ataramenya he cukuru ĩ hau GSU nayo ĩ hau endo ingĩ nĩ Kenha mahetwo kania a roads no maraka kana makĩte hau he handũ marĩhire anga milioni 800 ũcoke ũkĩuge atĩrĩrĩ ndũĩ atĩ mũgũnda ũcio nĩ mũtũmĩre ai kũu nĩ gũtũthakĩra koguo nĩ mũthako ũrathiĩ na mbere na mũthako ũyũ nĩ tũrona wega pattern rĩu nĩ rĩambia kumĩra mũthenya ũcio ũngĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ kwĩ kabuku gaka getagwo Shanzu The Art of War yugaga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkenda kũgwĩthia mũndũ mũhĩte na kĩndũ angĩhota kuoya ĩyo mũnengere kĩndũ wĩ very sure nĩ akuoya na arũma ũguo rĩu agũkorwo aigĩte box yaku twambire kũrora atĩ nginya mũndũ ta Sonko nĩ agũka wĩka atĩ kũruta wĩra kuigania na maũndũ ma gũkumania it's laughable it's laughable ũngĩkorwo nĩ character cia andũ ati kũngĩkorwo mũndũ nĩ agũka gũ testify ũndũ wa corruption rĩu no kamenya no thinema tũrerorera no reke tũkĩone ũrĩa gũgĩthiĩ na yani it is not the dismiss or dismiss testimony ya governor nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ thinema ĩno nĩ very interesting reke tũthiĩ na mbere na kwĩrorera National Lands Commission nĩ ĩkoragwo na chairman wĩtagwo Mohamed Swazuri arĩ o gũkũ ũguo marigũ-inĩ tiramenya ndarĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ mbunge agĩthiĩ akĩhiũkĩrwo mũno na akĩnegera mũno akiuga andũ a media no rĩu rĩ o twathianga rĩ ũkaigua nowe ũrorotwo thirikari nĩ kũremwo remetwo nĩ kũnyita Mohamed Swazuri kana evidence gũtarĩ kana nĩkĩ kũrathiĩ na mbere kũringana nawe ũkĩrora ũndũ ũrĩa wĩ wa Makenya ngwĩre Ndung'u wa Mburu nĩ atĩ media noyo ĩrarũa na corruption EACC nĩ ĩragwetirwo corruption-inĩ ngĩririkana news cia ira tondũ mũgũnda ũyũ ona rĩrĩa mathire kũ invest na harĩ o hangĩ maragwetaga andũ anene a EACC ng'ania nĩ mũhutie haraka wako arerikana nĩ arĩte ciringi milioni 300 nĩgetha ahithĩrĩre evidence angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũkũnyitĩra mũici nĩ arĩte indo iria mũici ũcio aiyĩte rĩ ĩyo nĩ literally ũrĩa tugaga set a thief to catch a literally wĩra mũici athiĩ kũnyitĩre mũici ũrĩa ũngĩ no rĩu magathiĩ makaiya marĩ erĩ National Land Commission rĩ nĩ moĩ mũgũnda ũyũ ti private na marĩhĩte matiarĩhire rita rĩmwe for your information ti rita rĩmwe rĩarĩhirwo kwarĩhĩtwo rĩa mbere na gũkĩrĩhwo rĩngĩ tondũ ona ciatuĩrangio ciahota gũka bilioni 3 na kĩndũ rĩu rĩ literally nĩ kuga tũratũmire mĩici ĩgatũnyitĩre mĩici wega nĩ atĩ mbeca ici cina paper trail no njĩre Wanjikũ haha kaũndũ kahũthũ na hega story twarutĩtwo ka Baramu no ũririkane story ya Baramu ĩho waheirwo mbeca nĩ mũthamaki wetagwo Barak akarume ciana cia Isiraeli akĩarĩrio nĩ bunda na ndeyũririe atĩrĩrĩ bunda tondũ ndĩrĩ yaria ĩkũringana na history ya nyamũ rĩ bunda ndĩrĩ yaria handũ eyũrie bunda ya mwarĩria nĩkĩrĩ na ndĩrĩ yaria rĩ acokeirie bunda nĩ ũndũ wa kuohwo nĩ mbeca meciria tondũ we ara focus na kĩ na rĩu ngwĩciria Swazuri rĩu ahanĩte bunda kĩrĩa Baramu ararĩrio nginya nĩ bunda na ndarĩ nĩ ũngĩarĩrio nĩ nyau wĩ Mũgĩkũyũ rĩ na hĩndĩ tũraragia na my nephew ngamwĩra atĩrĩrĩ ni by the way tondũ Mũgĩkũyũ ingĩarĩrio nĩ nyau rĩ ingĩcoka gwĩciria after 30 minutes twarĩtie nayo ndĩũrĩa aya ĩyo nĩ nyau tũkwaragia nayo tondũ rĩngĩ ũgũfocusĩte harĩa we ũgũfocus mũire umĩte mentality-inĩ ũrĩcoka kũrealize nĩ ũkwarĩirio nĩ nyau after 30 minutes rĩu haha nĩho tũrĩ na ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũrohwo case in point rĩrĩa twĩrĩga haha rĩ ndakwĩrire cira wa Kaburi nĩ tũkũririkana Kaburi ka Nairobi hĩndĩ ĩrĩa I think kwa local government ministry yetagwo local government hĩndĩ ĩyo Mudavadi nĩwe ya Grand Coalition Mudavadi nĩwe warĩ mũnene wa local government gũkĩtuĩka nĩ gũkũgũrwo Kaburi tondũ ka Nairobi Rang'ata-rĩ nĩ karaihũra nĩgetha andũ mone handũ hangĩ ha gwĩka atĩa ha gũthikwo Kaburi kau gakĩgĩa na gathĩna karacirwo cira mĩaka 9
high court nigetha gutuike andu ni megwika ate ni mekuohwo. After that mundu ena right of appeal. After miaka kenda ri uka appeal ni tuge ni gwagithio miaka ingi 8 kana 9 court of appeal na bado twina igoti ringi cira ucio ri ugakorwo ngoro ariite wina miaka 40 gucirwo miaka 9 maita matatu nona no akinyia 70 urorete 80 uguo ni kuga corruption ri no twirane na Wanjohi haha ona korwo ndire wakiri wa Njohi ri ndio hituke na mbeca nie ni ngucaria uria tugucirira kahora kahora tukionjorithagia mbeca icio ona tungikerwo tucicokia after 24 years kana after 25 years ri time value of money gakorwo isininite citigakorwo na value nita kuga mbeca 300,000 iria ciari 1984 ri tha ici ungi nayo 300,000 cia 1984 ti mbeca ngetwambe tuwe thimo kamwira wa Njohi ugite ndo nyitirira point iyo no ngorengera karamu gathie nako kunengera karia ndira komuthi tuwe thimo rocinde ruru itha thimo Kameme TV hello. Good morning, Mirugamo wa Kameme. Hello. We. Kwana atia? Kwega muno baba kweru atia? Gutire na uruo na hanini ithu tuko no thombe na ruo. Ni twahanana. Na ni ngagĩtũkia icuma o gũkũ mwena wa Naivasha. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ kĩai. Mwena wa Karagita Naivasha tũtigĩrĩ kuo ta bomu. Fantastic. Atũgacokia ngatho ngĩthiria atongoria aitũ hau twendete mũno. Na nĩ ndacokia ngatho nginya nĩ ũndũ wa kũigua ndereti ya mũthenya wa mũthĩ kana rũcinĩ rũrũ ĩ. Yes sir. Na rĩu reke nyingĩre thĩinĩ wao nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mbũrũ rĩ. Ũndũ ũyũ ngwĩciria nĩ ũhucikanĩte na andũ anene mũno. Tondũ ndathikĩrĩria taariba ya ira rĩ. Mũgũnda ũcio nginya ũkĩendio ngwĩciria andũ anene mũno nĩ mahucikanĩte na niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra mbũrũ witũ rĩ rĩrĩa thamaki ici nene cikanyitwo ciohwo rĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ thayũ bũrũri ũyũ witũ tondũ ngwĩciria corruption ĩingĩrĩte kira handũ tiga no media mbũrũ witũ ngwĩciria gũkũ kũngĩ guothe nĩ kũrahutikana na ũhoro-inĩ ũcio njoke njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia mũndũ ũyũ gwĩtwo Mohamed Swazuri rĩ bunge nĩ ĩbatiĩ ikare thĩ ĩmwĩte nĩgetha athiĩ aheane ũhoro ũcio wega na hana ta tondũ ira hanini tondũ arĩ gũkũ andũ-inĩ rĩ ndakundĩkwo mbũrũ witũ kaĩ bũrũri ũyũ kaĩ watho akĩrĩ wakira mũndũ ndohwo nĩguo ĩni mbũrũ na atĩrĩrĩ agithirie mũirĩtu ũgwĩtwo ũcio wa Naivas kubwa aranjĩrĩte gũgeithie mũno ndakuona mwĩna wa Njaca thĩinĩ thengio mũno nĩ kĩai ũrĩ ũmwe ndakuonera 18 we ndakuonera 18 no nĩ ngũmũgeithia Ciro wa Naivas kubwa nĩ ageithio mũno nĩ kĩai sante sana kĩai nĩ gũtũhũrĩra thimũ Ciro wa Naivas kubwa nĩ wageithio nĩ kĩai wa Naivasha kĩai nĩ kũhũrwo nĩ heho rĩngĩ. Good morning. Kwaratia ndũgũ gũtirĩ na ũruo na hanini ũhoro waku wa Nyambura Mwanya brother hina uru ari haha kai. Thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ ngarara. Dr. Geithia gani to mũno na abeithia Mr. Mwathi hau. Wageithĩka. Ni ruto no kada kuyini. Yes sir. Uwe horo wa mĩgũnda tũthuri na gũkorwo na mũrigo mũritũ. Ũndũ wa mbere rĩu no nginya rĩ tawũri gũcokia ciũria itiganĩte. No ekihumo rĩngĩ kĩa maũndũ ma mothe rĩngĩ tondũ nĩ thia kũheana rĩngĩ kĩrĩa indo ciaguo cia mĩgũnda. Rĩu tuge no mĩrioni tũrekirio ũyũ nĩ ũrĩa Mr. Mwathi ugaga nĩ wana. Ũyũ nĩ wana. No mĩrioni tũrekirio haha tondũ gũtirĩ mũndũ ũkũnyitwo. Mũgũnda ũyũ tũkũhiũria ũguo tũhiũria ũguo tondũ angĩkorwo wĩna andũ manyitĩte mũgũnda ũyũ andũ ngothi-rĩ rĩu mũico kũigua maũndũ mau nĩ morĩra ningĩ heke kaũndũ kangĩ kauti na kaũndũ kangĩ thuthuria andũ arĩa rĩu mekũhũna haha nĩ mawakiri acio nĩo mekũgũthwo mbundi anda magoka makauga ndũnathuthuria ũrĩa ũragĩrĩire ũgakeanĩria. Thengio mũno ũndũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithie mũno andũ a Thĩka asante sana. Tuone thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV good morning. Tũkumie njũthũ Kristo. Tũmũkumie mũno kijana msafi ũhoro waku. Wafanyĩte mũũru ngetheria akina Mwathi na atongoria acio mangĩ. Twageithĩka. Na nĩ andũ mabata mũno nĩ maragĩrĩria rũrĩrĩ na makarĩrĩria bũrũri. Nĩguo. Na tuonaga ta ka mũndũ gwĩtwo Mwathi angĩbe wa bũrũri ũyũ ya control device wa president bũrũri ũngĩthiĩ wega mũno tũngĩthiĩ ũrĩa twendaga. Tũkwaria nginya thiĩ hau.
Kanda onye thĩinĩ wa ndereti. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ndũmũ. Ũngĩroria akaunti iria ithano ciekĩrirwo mbeca-ĩ. No kinya ũkorwo kĩng'ang'i kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo ho-ĩ. Kĩng'ang'i kĩrĩa kĩrehaga mbia cia thirikari, kinya mbeca cia NYS itamenyekaga kũrĩa ithiaga-ĩ. Kĩng'ang'i kĩu no kinya ũkorwo akaunti yakĩo ĩrĩho. Na nĩkĩo ũrona mbara ĩno ingĩthiĩ gũkũ kwa mĩgũnda. Mbeca ici tĩ nini mbũrũ, na mbeca ici tĩ cia kũrĩo atĩ nĩ mũndũ ta mbũrũ, andũ ta mwathi acio mangĩnyitwo kĩroko, ona mũngĩanyitirwo kĩroko. No kĩrĩ kwĩna andũ arĩa anene mũno, na nĩkĩo ũrakora vere gĩtararũ kĩnene mũno kĩrathiĩ na mbere hau. Na thirikari ĩno yahota gũtũtwara ũguo ĩtũtwaragwo ũkaigua ndeto cia NYS nĩ ciorira, rĩu ngĩroria cia NYS nĩ ciorire. Na cia ira nĩ ũrona nĩ mbeca nyingĩ biũ-ĩ ciũkĩte kũrĩra tũkirĩrwo ũguo. Then bado rĩngĩ na mĩkoro na ũndũ ũngĩ ũkumĩrĩra andũ arĩa matũgitĩre maũhoro wa mambia nĩ cia mũingĩ. Wengĩ ũndũ ng'o Kameme tũrĩ mĩaka ngiri. Nĩ thengio mũno kijana Msafiri nĩ ũndũ wa thimũ yaku. Geithia mũno andũ akia mũtũgũ. Aya. Yukana twina thimũ ĩngĩ ĩmwe. Aya, thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6-7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 7-8-8 7-6-6 ici namba haha. Wajohi uma na point. Nyumba na point. Yes sir. Njuge atiriri kuri andu atatu. Riu amwe maragunĩka na acio angĩ riu me handle stranded. Wa mbere ni mawakiri. Mawakiri riu ni magũtuĩka one of the most marketable people Kenya ĩno. Nĩ tondũ tiga ona gũthiĩ kũ represent andũ manyitwo. Mũndũ atambĩte kũheo contract ya thirikari. Riu tũgũboco twambaga gũthiĩ kwĩ wakiri. Kwĩra wakiri atũnengera contract ye gaũtũgitĩra kũngĩkorwo nyamũ ĩno nĩ kumana na ungumania handũ kũngĩtuĩka atĩ rĩu nginya supplier arĩa metagwo rĩu collateral damage kũngĩkorwo nĩ wamenya nĩ wa supply ire kaũndũ hau kana nĩ wekire service onokorwo nĩ service ya ma wekire na mbeca icio nĩ ciatũmirwo kũrĩha in one way or another ona wewe waho koguo suppliers magatuĩka collateral damage wakiri magakena mũno tondũ rĩu nĩ mona mawĩra maingĩ mũno rĩu nĩ kerua utambĩte kũruta wĩra ukamba gũthiĩ kwĩ wakiri kũrora contracts icio na kũgitĩra ũndũ ũngĩ kaumĩra ukahanyũka kwĩ wakiri rĩu ndietha ahote gũkũ represent of course rĩu kwĩna acio angĩ rĩu magunĩkaga tondũ rĩu tũrakĩona ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere atĩ kũngĩkorwo nĩhutanĩtie na maũndũ maingĩ kwĩ possibility either ũgĩthiĩ rumande thikũ cigana ũna kana ũgĩtuo ambassador. So either way riu andu ni makwambia kurora riri ni makwambia kurora kaundu gaka ga kurutira thirikari wira ati uriheagwo wira mburu wa thirikari ukamba kuga aca maundu macio meri mambia gufuatirira lakini ambe ndicirie wega no mutawe no utuike ambassador mwega mundu we ndikona ta ungi mind ohoro ucio kama mũnyitagĩte na kũrĩa ũguo kĩrĩa thigithigi ĩno yothe ũndũ ũrĩa shocking mũno mwathi nĩ atĩ gũtirĩ thitango ĩrĩa ĩrahingũrĩrwo Mohamed Swazuri tondũ maũndũ macio ma mĩgũnda nĩ makianĩtio wega mũno tondũ nĩmenya mbeca iria transferitwo nĩ nyingĩ mũno hĩndĩ tũrĩ heo mbeca cia SGR iria irĩtwo iria ihetwo compensation ya mĩgũnda nĩ iria ikinya birioni 100 igana ona birioni ta 40-50 iria icio iheanĩtwo gũthondeka reri regardless kana hena mũtaratara wa kũrĩha andũ acio thank you kana hatirĩ hena issue nyingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ ũgacimba na nĩgetha ũmenye tũtirĩ serious rĩ na Ngai atũteithie nĩgetha mũthenya ũmwe tũkanjia gwĩciria atĩrĩrĩ we are responsible ta atongoria tũrĩa atongoria rĩ tũ responsible kũrĩ andũ arĩa matũcagũrĩte na andũ arĩa tũreka atĩa tũrarora ũracira ũcio Zaki agweta wa mũndũ ũgwĩtwo Gakuo mohirwo anga na chief officer wake mohirwo nĩ ũndũ wa kĩ charge yarĩ kĩ abuse of office nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matiagirĩrĩirie mbeca kũhũthĩrwo ũru thank you mbeca koguo nĩ ciahũthĩrirwo ũru tondũ ũngĩchanjwo nĩ wa abuse office rĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũgirĩrĩria mbeca ciahũthĩrwo ũru rĩ ĩminĩte atĩ mbeca nĩ ciekire atĩa nĩ ciahũthĩrirwo ũru no we tiwe warĩ kĩ accounting officer tiwe wasainire nĩ wĩiguĩte cira wĩ igoti-inĩ wa mũndũ twarĩtwo igoti-inĩ tondũ nĩ atũmĩrire mbeca ũru
ndagikwira ha ni githiuri turathiurukania ni wana tureka ugakaga kunjigua ketuthomete no amenye horo cio no igure ndoiga ni ndohwo miaka iyo ni ndo akwa abuse of ici ni kwaga kugiria mbeca itikahuthirwo uru nigetha njohori no makakuhena proof ati mbeca ni ciahuthirirwo uru, which means mbeca kuhuthirwo uru he mundu wacihuthirire uru mundu ucio ndari igoti-ini kari weu nä tå itanga. Thank you. Ko ni gitaruru tuthiurukania haha na ngukuhe na nduike profit haha bururi ucio wa Afrison ri ni akuriho 1.7 billion. Tuthome SMS na tweet iria utumite. JM Keharo akauga these committees have been there for a long time. They have done absolutely nothing which has helped Kenyans. A commission of inquiries niguo cietagwo tene. Kenny Macharia nake akauga kamite icio ni iraruta no ni iraruta wira no ni kahora muno ndiwe ni atia megwikwo magerie kuhika wira nigetha ugacire ucio ni Kenny nake Bruno akauga kamite ici cia bunge ni guikara ni guikara no undu umwe na guikara no kamite ici cia bunge na guikara ri no undu umwe tondu ndire ndona maumirira ma bata ma guteithia mu Kenya na ngeciria aria mekinyagia kamite-ini icio mahungwo mahori no anga mahakaga amahungi nigetha undu ucio uthire o hau kamite-ini oro yo ithondekagwo nginya committee of the whole house. Kamaua M-Pesa nake akauga asa icio kamite no mbeca maikagia muhuko at sitting allowance. Uguo niguo urauga rucini ruru uhoro wigie kamite ici cia bunge tirita rimwe tuiguite kamite cia bunge ni irahurwo ngundi cia nda comment imwe tu ngetha tweherere topic ino ni ndirakuhe riu kiri atiriri auga wega muno ni njui ni mucara sitting allowance na kina magithi gutembea ngaturarora cukari ngaturarora poti ngaturarora ki tondu investigative authorities ri cieho kwi DCI kwi EACC kwi ki kamite ya bunge yagirirwo ni yeterere wira wa rutwo ri makoria ciuria kana angikorwo no muhaka morie kiuria ri maheane recommendation ya andu mathuthurio na matoro igoti-ini otherwise ni mucara no tondu turaririo horo wigie kamite ri reke twagirie horo wigie kamite ingi nayo kamite iria irarumirira mutino wa demu ya Soraire iria yacungiriirie andu 48 gukua mwena wa kuria Naikuru ni irageire na gikaro na mwene demu iyo Peri Mansuk agicokia kiuria kigie mutaratara uria warumirirwo hari kuriha family cia andu aria mahutirio ni mutino ucio. Mansuk araugire kamite iria yathondekirwo we ndari umwe wa kamite iyo o tiga kuruta arutire muigana wa ciringi milioni 35 kuri kamite iyo niguo kuriha family icio o no na kuri oro uguo Mansuk ni ararira ihinda iritu hari gucokia kiuria kana ari na license ya kumwitikiria gwa kandemu iyo. Also having victims and having elders, retired chiefs to constitute and make this forum. They went and they engaged the community on many occasions, discussed a lot of the matters with them. They arrived at their findings, which they brought across to us. We also met the victims committee on a number of occasions, and we had asked if we can come down to meet the people. However, the victims committee and our committee clearly said, please hold on, let us go through the issue of the token, the goodwill payment. Let us try and see that we can at least petter down things, and then you can come across, because people know your intentions. They were addressing me. Thank you, sir. If we may be allowed to provide this documentation properly, I think it would be far more in order, sir. So Chair, are we saying that you cannot tell us off the top of it when you applied to get a dam? You can't remember? Off the top of my head, sir, it's some difficult. of these factual dates and chronological things may be a little... I don't have a specific date. I want a year. But I would like to give the proper documentation so that that would speak properly, sir. I think that... I was a victim too. Solai Dam owner says, oh Mansuk araugire onake ari victim thiini wa mutino uyu wa Solai. Reke twanjiririe nawe Zak. Reke nyambe ndigane na Mansuk na acio angi na kamiti tondu no meguturakaria njugi atiriri ni ne ndiciragia uhoro wa management by crisis. Thaa ici ri turarora mutino ucio andu 49
gukua muthenya umwe utuku umwe ni uru muno na he mundu wagirirwo ni ku resign uria wonire meri ferry yagwa ni Korea ferry ikigwa minister akiinuka tondu waki preventive ni undu uriku twikite tondu tugaga mbura ni guka na ni tuwi mugikuyu ni aroraga riuwa akamenya ni gukura ni tuwi damu ici ti njake wega gutanagia na gikuo ri gutithio kuu nyamu iyo yambe momorwo nigetha yakwo wega barabara ni iremeri andu kana haha mai mahiu iyo ya Narok ni tuwi fault line hari iri twagirirwo ni gwikaga preventive na ndakwira ndikwari uhoro wa cora itondu aragia ukaigua maithori ni ta gutari andu makuire ni ta gutari mutino wonekire tugerie maundu maya mekagwo ma preventagwo kana magiragiririo mbere o uria twiragwo turie wega nigetha tugiririe cancer ri tutigie kebara wega nigetha tugiririe andu kumerio ni barabara tutigitige gwaka njuwi-ini nigetha tugiririe andu gutwarwo niki ni mai no koraga nginya guku Nairobi turaka o mai-ini o rũĩ-ini ugakora ona tariu kithatiri nyumba ĩ haha na Rubiriva haha Westgate Mall ri ugikuruka ũũ ri he nyumba ĩ hau yakitwo iguru wa rũĩ iho iriga kugia mai hau he mundu wagirirwo ni kuhe uhoro ona ayo rakiona haria wakite rũĩ rwa ihora no woka gwaku number 2 sewage ri ya kuma kuria rugongo kiriri cua ri yuka ingirite na Rubiriva ati rũĩ rwa na Rubiriva haria rũĩ rutheru ri no haria undire haria rumite hau no ho nginyua mai no bado no turathi na mbere na gwaka riparian areas riu ri tukerwo nu mundu uyu ugwitwo Mansuku wa Njohire akiaria na kamiti ino ya Senate araugire niwe victim aracoka arauga atiri affectedwo muno tondu nake aciarirwo kuria Solai na ni ahuthirite mbeca nyingi muno gukorwo akigeria guteithiriria andu aya akiria andu aria makorirwo magituika affected eja na akauga atiri ni gwatuikaga gutire na license ya damu icio thoni araugire Water Resources Management Authority warma ni maheanire license iria atana produce kuria gwi Senate committee na license iria arauga ndaramenya rire apply ire yo ni odia kwira atiri ni thine maturerorera ukonaga atiri mundu ugwatuika according to allegations iria ciukite hau ni a constructed a legal dam na akabia kuga he's a victim of the outcome of an illegal dam. I mean ni undu agutheka muno ukorora atariu andu aria matuikite genuinely affected ni aigana oguo Zaka atwira haha right now ni kwaje turaria ndeto ici otoria committee iraria na igathuthuria uhoro uyu no on the ground niki gikitwo o prevent any further crisis adwayo the marako gucirithio gutire mundu arauga uria wikitwo at the moment ikugitwika riu ni gugutwika na floods ingi yoke turehere riu mukasa ugitari mwega itufatie uko tugiciria atiriri in terms of waka bururi tigwetagirira nginya riria maundu mathi uru tukage kwaririria uhoro waguo reke tutwikage andu a gutwikaga proactive ti reactive kugaga ati riu tukwambia kurora damu ciothe iria cianako iria ciakitwo cihana atia na to dam nginya projects ingi tando introna kwina NYS kwina kiria nyamu ino etagwo kiria Ruaraka na kwina maundu mangi kurariririo niki ikigikwo wo prevent catastrophes ta ici ku happen nigetha mbeca cia muingi first of all shikaba go safeguardwo na maisha ma muingi makaba go safeguardwo namo siasa iria ikoretwo ci haha uhoro wigie damu ya Solai mwathire cira pit maundu meri hena mundu uyu ugwitwo Mansuku na uria ateithiriria andu a Solai na hena watho na uria ugite gugatwika atiriri mundu uyu wa Solai ni agirire kuiguirwo tha ni tondu onake ari victim wa bureria nene muno iraurire ikiura na igifunja damu iria yakitwo na tondu ni ateithiririe muno andu a kuria Solai na andu acio nao wathie waria nao amwe ukaigua makiuga ni tuteithikite muno ni undu wa gukorwo twina muhindi uyu guku ri
ukaigua andu ni maramwenda kwina section ya andu maramwenda muno ona thengia gukorwo ati kuri andu 48 makuire ni undu wa ndemu iyo riu ri mundu uyu ri ni wa mbere kamite ino irathuthuria maundu maya ni agire ku disband uhoro uyu utwarirwo mundu ungi kana mundu mugwetwo Mansuku ni agire gukorwo anyitetwo gukinyia ihinda riri. Mansuku ri ni businessman ni etagwo na muigithia wa kibiashara na andu aitu murikane damu iyo ndina kwaira damu yakirwo miaka 30 mithiru koguo nima miaka 30 na migunda yo ya ikuu na kigiothe no makakona ateithitie andu ku ukiuma mutino damu igikatia ikikati ikigivwe he maundu maiganona wa mbere ni kamite yo horo-ini uyu gona atiri gona mbunge ituri ni gucia ni magite wira kana makarigwo ni wira wao tondu ndaikara ngeuria atiriri na ni ngikenia muno kohima na mumbunge ni getha tuteithie meciria maya uria mareciria ni mathi mathuthuria horo ucio haria muico-ini tondu thurio kona conclusion iri niri kwingiumira nyitai Mansu ni damu ya koringi vuja warma kana ki ni meciria ni makwa ri matina local standard ya kwa horo ucio tondu wekire uguo damu igiakwo miaka 30 mithiru miaka igana 30 mithiru na nitutuire na warma miaka yothe nitutuire na environment ministry nitutuire na ministry agriculture nitutuire na ministry ciothe ikonaini na ki na horo ucio mundu akarani kambuni na ni ariha igoti every year millions of shillings cia wendia cia uguri wa indo VAT kiru giothe ko ti mundu urekaga kiundu ehithite ta maiya NYS ina ma withdraw mbeca tha kenda cio tuku uni mundu ruta wira muthenya na ni physically there honge icio ciothe ri itwire ciikaga atia undu ni muhuthu undu cio ni wekikire DCI ni wagirwo ku investigate nigetha acarie unu wekite mahitia nigetha undu cio wikete wikike acoke riu athie kwi DPP a take action is either ni criminal case kana ni omission abuse of office no should bunge matire handu marokira hau riu giki ni gicanja makira maratuonia na maratumira hinda riu nigetha mundu aria muno uri akoneka riu kwa kianga ni aragia muno bunge so ni gutu kamiteo ni yagirwo ku disband like yesterday muturia gejigwa wait please weshirie what is the end result there is no end result to matigeri recommend anything number 2 uroria Mansur niki kana ena license uramuria niki wewe mubuge na ni owe mundu heanaga license ni ruhonge rwa thirikari kota ngiuria ruhonge rwa thirikari ya license ya damu eno what nonsensical thing can we do how low can we go Borozak ni akujiraga ati mwanaume ujirie mwanaume niki ni scandal ati mwanaume ni scandal hadu kuona andu makiambia kurugamite cia MP cia governor ntandu uria tumenyerete culture yo ati mundu ri ugwatwika ri ndi akizo ka undu ni amunu amwe elevate autari ugwika ati kwingira uteti na gucagurwo ni muingi ri mundu ugwatwika ati nateithitie andu na maundu maria aneka kana tekite wota kuona arugamite nani agucagurwo ngano asalai etiguo ati kugikorwo bona zakaraji ati mwanaume ni scandal ni andu marateithio kuko twatwara twithigite scandal etiguo tumeto tigothie ko turathie ndiakwa bona mwathio ko we na scandal umuthi kana wari na scandal ira umuthi ungire kundu kunene ungire gavana kana handu hangi gavana wa Kiambu rimwe ndongo ni urigagwo atiriri vetting ri vetting tondu ni gugikagwo vetting everywhere ri vetting IBC githe matikiraga andu aria mararugama githe yo to vetting nigetha heo certificate of good conduct order na migira na haha Kiambu road ri kwa DCI githe gutikire vetting githe ona yo to vetting nigetha heo compliance certificate kuma KRA ri ona yo no vetting nigetha heo wira wa ambassador kana CS kana PS maundu mau mothe ugeragio bunge ugekwo ki
Vetting. Ona wagerigwo vetting by the way korwo yake. Tondu mundu uria wena scandal oyo rarugama na agathurwo nake Wanjiku is very happy guthura mundu ucio woka na Range Rover nene ona tutiuragia na he handu haratuikire mbeca riu ni irekwo mani roundering nginya kanitha-ini nie ngaia ngacitwara ngahotha nigetha ciikete indi rugithiro rakiona harambe gakondo ucio hithitwo githigicionaga o weekend o rucini gukiire ugathi ugaci sanitize Raila aroigire ni gu sanitize isi go sanitize ndirakuga atiriri ucithambia uroka wewe na giko ukaingira kamiti-ini ya bunge tukahurwo selfie tugeka uria tukageithania ati suspect jaji uri uratuanira na prosecutor ni marageithania na suspect na makahurwo selfie ugage kiria kamiti manenos vetting manenos ona hakiri wira urarutwo riu twagiriirwo na tugicenjia gatiba tunengere president hinya uria ari naguo uria thura ri tugaikara uguo hatiri uhoro wa guthii vetting tondu vetting yekiritwo nigetha to weed out andu aria matararuta wira andu aria maiyite ni haria ngwirire set a thief to catch a thief literally ati anti corruption gikeneanwo ri giti kia anti corruption gikeneanwo ri kiraneo mundu athii agatuteithie no handu ha guthii gututeithia ri tukaigua migunda fulani ni ekona migunda fulani ni ekona riu ri Wanjiku ena mwene representative uria ninge wa thura athii agakuririe kiuria kiria kingiguteithia wi Wanjiku kuria bunge ri nake ni waigua ni onwo kando no uririkane maize scandal makiria bebe mamerie na magutari magwetirwo tukimaka haya nginya ucio na niguo aragia akiaririria Wanjiku riu ri hau niho tugikinyite as a country ate Wanjiku ndari na mwene riu ri haya muranjikira kiha inyuĩ mubunge tugathie tukamuthura tondu ni twitikitie mwathi ni agutuika mubunge mwega tugathie tukamwikira haria wethi urugame utetagire maundu maitu hindi ria guo kaundu ta gaka ri ukaigua atiriri ona ukora formirwo he mutugo wanjiriirio ni senate wa form committee of the whole house ati mutikuria inyuĩ kamiti ino mwika tukuria ithuothe twi hamwe tuguthie tukamite tuingi that's the reason tondu gutire tukamite tuingi riu ri thina uyu ri kihumo kia guo niki ni ithuĩ tutoĩ guthurana kana ni ithuĩ tutoĩ guthurima andu aria turathura kana ni andu macenjagia mathie bunge nduika no athikiriria mundu gwizo Zaki na Wanjohi tondu macoketie kiru kiu maita ta matatu guo makiaragia thina witu niwe nani nawe Wanjiku tondu weri ugicagura mundu ri nduracagura mundu ni uria angigwikira uracagura mundu ni kiria arakuhe umuthi ugakorwo mundu ni tanie ni tubiaca twakandira ruta ni wira nyandikitwo na ingire na andu makomimita mawiri-ini no mbeca iria ndiri na cio cia kumuheri ni nyingi muno na meciria ni manyu no mwaka meciria no mwaka mugecia mukona ni ma mbeca icio ndingikondicionete hari andu ta wira aikorwo ni ndiraiaga ri na no wanjagura mubunge ri ngotiga kuiya niki number 2 gakorwo nie ni ndoka ndi mutongu muno okay no gutire biashara ungiuga ni yakwa yo kuri andu maigaga ni mugunda mendagia na ndui kambuni ira mendagia nayo ni mabroka ma street-ini no mundu millionaire ena nginya andu maruta wira wa ku rescue aria angi riu ri tonu weka uguo ri tariu mundu kiruvi angi ukaikarire giti giki atuhe kindu ni ukumenya hii aruta center aruta hako aruta National Life House okay ni aramenyeka ule mundu enda kurugama Nairobi gym na Mbaru no iro ria actually ni public stock irie nacio mundu ta Mwangi andu aya angiri to ni matongo uri ukaigua tariu MP wa nagukumona ndaiguire akiwara na kambuni ya ina turnover ya 250 million shillings ukoro ina kambuni ya 250 million shillings tutumie ni iriku ni some Africa something ni gutuhenia uratuhenia so hau ni thina umagira gucani gucokagia ati tutiracagura andu turamenya ni maguthi gututeithia from day one ni turamenya matigututeithia ona twajia kunegena is a waste of time to ni twamenyire tukimacagura na twerere riri ni magicagurwo reke ni njoere hau mwathi akirugamirira andu ni magicagurwo niki mareka maingira
Tadu ni ndironire ka video ka tumo social media ka mubunge umwe kuria Russia mathite World Cup akauga ati ni onokoro thirikari ni ugire ndikundihira no ingierihire no ri ukiuria kwirihira guthi World Cup no ri ukiuria kire ingiuria ni atiriri ndi mubunge gwirihira niki na thirikari eho riu karigwa atiriri mundu uyu agithie kwariria muingi ni ameraga ni ciagurai ni ngathie World Cup ni ngarihirwo ni thirikari guthi World Cup twambe tuge atiriri it's a pity hatire mahitia guthie kuona World Cup no ni kuraririkana ni urariha ni a case of misplaced priorities. Yes. Kugikorwo thirikari niyo irarihira andu guthie World Cup eyo na kwina mathina mangi mbeca icio ingioka guteithiriria guku kiria bururi-ini. It's a case of misplaced priorities. Culture no ya guthura andu tondu mena mbeca zake ti hindi yanjiriria nie ndi mwana 1992 andu no mahayagwo mbeca andu no mahayagwo ciringi igana rimwe hindi ciahayagwo ciana heanagwo 50 makaheo to ciringi 50 uguo ni kuona magethio uguo 97 no uguo gwathiaga tu ginyagia riu twi haha miaka 10 miaka 25 miaka 26 turio haha no undu uyu turaririria thina witu ni ati tutithomithagia Wanjiku kana ni thina poverty niwe turiyaga muno. What is the problem? Gucokia ibuku ritagwo The Art of War na ni ndaigua ni ria gwetwo ni Wanjohi haha Eric. The Art of War hero yugaga atiri, I think it's law number 11. Yugaga make people dependent on you. Nigetha wama make dependent on you they cannot get rid of you. To ni moe haria ni hotuonaga mbeca. Case in point na tikuingirira ndiraingirira wira wa mundu Kiambu County twina andu marerwo ni mararehabilitatirwo njohi. Magacoka magatuika ni marahuthira milioni 2 o muthenya. Na tukirwo haha ndirikanaga ni MCA uriko watwirire ni andu 5,000 5,000 nigetha watara ithabu riega makiheo magana mana kana matano o muthenya ni megukinyia milioni 2 twi hamwe riu no wa matarire akiona ni andu 5,000 tondu ni ndacemania nao bara magituguta ndire ndona andu 5,000 maratuguta bara no ni urerwo ni andu 1,000 kugu hena ki issue ya accountability. Number 2 kwi wira urarutwo wandikirwo andu marute tuge nie ne nyandikitwo wira wa kuhata bara no he mundu ungi urarehwo casual ahate bara uguo ni kuga yo ni duplication githe to gukia abuse wa fici na ngora nie ndina gweta mundu no maundu mangiona igwire no example ya Kiambu heana ni turorage ugo horo Zak ndera tureki ugo horo he kiurio ku nyuma njokie kia Obama twina role model etagwo Obama ni akiroragwo ni ciana citu makoiga no mende gutuika ta Obama acoka uga gays na lesbians ni maheo rutha makoro meku riu secondary schools na primary schools twagia na gays na lesbians tukona tari undu mugeni tukimerire agikorwo role model ucio ni worauga uguo riu kanitha ni ukire it's our moral concerns mwathi let's tell the people the way it is. Uhoro wajo ni no kuririra muingi ndimere riu tukihoere bururi witu tandu haria tugikinyite ni mahoya riu tukwenda tuhoere bururi witu Ngai tucokanirie wega na twake na atongorie ateithie atongorie itu matutongorie njira-ini cia mwathani. Thank you. Asante. Mbunge itu mwetwo wira munene muno wa oversee kurora maundu ma oversight thirikari na guthondeka mawatho itigai maundu ma mureka ma gututhiuruka itiaruru ati muthe murera guthii goti ni undu wa mundu rekire mitugo miuru mucokeru ni mwariria maundu mwagirwo kuhe thigari thika investigate. Please concentrate na wira wanu tigai gututwara ta itaruru. Shukran. Thank you so much ni undu wa koroka wega muno bona Zak ni thank you muno ni tutigo teterithia makiria hau no njokere njuge ni tuheo timetable na tuheo budget ya mbeca iria turiyaga. Thank you muno ndu wa guthikiriria na gwirorera Cararuku ndugathie kuraya tuingire itira riu ringi umuthi ni muthenya wa unduire witu koguo mutonyirie guka guku ethaite ta muge kuyunga ndugathie kuraya.